Aruiriri a ihooto cia umundu ni matafanirie mururungano wa kumenereria mamwe ma mawatho na mitaratara iri kuruhanitio ni watho wa uciari uria utanyitwo kurugurio ica ikuhi. Mururungano ukiuma jivanji nginyagia wabici-ini cia ministry ya ugima wa mwiri. Kuregana na atumia aya mawatho maya makiarirwo muingi na makiria atumia matiakuruhanirio niguo kuheana mawoni megi mamwe ma mawatho. Nyondo wa kieha muno ati police ta no ikorwo igithondekwo na ndirakinyira kana ndiroka kuri andu aria mabati gukorwo magikinyirwo. Police irathondekwo ni undu wa kiria ihoto cia atumia cia kiuciari na matireta atumia metha-ini guka kuga mao kuheana maoni mao uria mangienda police ikorwo ikarite. Hari watho wa dawa kana njira cia gubanga uciari kuringana na ikundi ici ciugite watho uyu ni wagite gukuruhania mutumia utari na muthuri na ni aronana kimwiri na mundurume, kuona watho uyu ugite mundu agithie thibitari akenda gubanga uciari akathiaga na mwendwa wake. Niraregana muno na airetu anini na twana twa kairetu na atumia gukorwo makiheo contraceptive no makahinyiriria muno family planning. Kuriganirwo atiriri ti mutumia wothe ukoragwo gibanga uciari ati ni undu age guciara. He mutumia ubangaga uciari tondu ndareigwa kahinda-ini kau tangihota kugia nada na arere mwana. No mutumia ta ucio tarenda kugia mwana kahinda-ini kau ri ni aroimwo kihoto giake gia kuheo dawa cia kurigiriria nda. Thutha wa gweterera kwa ihinda iraya niguo kwaraniria na maabitha ministry ya ugima wa mwiri, atumia aya ni maneanire mendekithia mao kuri ministry ona gutwika matinaiganira na kiriko kiria maheirwo gia kurugamia uruguria wa mawatho maya. And he has finally received the petition, but I think what I'm here to say is the ministry did a bad job at receiving us. Maugite ni magatemira igoti-ini agikorwo mawatho na mitaratara ni kahitukio matakuruhanitio nginyagia riria mateta mao makuiguo. As human rights defenders, as feminists, as Kenyans, as women, as LGBTIQ people, as sex workers, as all that we come with, we will continue fighting because this Kenya, our ancestors had a dream for this country. We are here because of their dreams. We won't sleep just because we have reckless people in the office who are okay with sleeping and not doing the right work. Ona kuhano uguo ministry ya ugima wa mwiri ndinaheana murugamo wayo wigie watho uyu. Ngiribotera Kameme TV, Ruciu ni Wanjiru wa Foro.